Ona gũtuĩka ndari cia mwaka wa 2019 cionanĩtie mũigana wa andũ arĩa akũrũ makinyĩtie mĩaka 65 kwambatĩra warĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 3.9, rĩu mũigana ũyũ ũroneka wambatĩte nginya gĩcunjĩ-inĩ gĩa 6%. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa kanjũ ya mũigana wa andũ na ũthii wa na mbere NPDC, ũrĩa oho wonanĩtie mũigana wa andũ a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 15 nginya 64 onaguo no wambatĩrĩte na ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 57%, na ũguo nĩ ta kuuga mĩaka ĩgũka mũigana wa andũ arĩa akũrũ ũgũthiĩ wambatĩrĩte na matarĩ wa kũmarora, kuona naguo mũigana wa ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 15 nĩ ũcokete thĩ nginya gĩcunjĩ-inĩ kĩa 39%. By 2030, our elder persons or older persons above the age of 60 years will be like more than 3.6 million. And this segment will continue to increase. Nikio kanjũ ĩno ya mũigana wa andũ na ũkũria bũrũri-inĩ yũrĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara mĩiganu ya gũtangĩkĩra mabataro ma andũ akũrũ arĩ nĩ hamwe na cikaro njega, irio na ũgima wao wa mwĩrĩ. And that's why it's really important as a country we focus and project these numbers and prepare for that number that's going to increase. Maabitha aya maugĩte nĩ ũgwati mũno gũkorwo bũrũri ndũrĩ na mĩbango mĩithĩranu ya kũrũmbũiya akũrũ. Rĩrĩ ndariri cionanĩtie atĩ mĩaka ĩgũka mũigana wa akũrũ ũgũthiĩ wambatĩrĩte kũringana na ũthuthuria wa kanjũ ĩno ya NPDC. So we noticed that there are many people, especially only those people who are in formal employment, have a pension. Majority of the people who are in the informal sector do not have any pension. And that is a big problem. Gĩkundi gĩa CPF kĩrĩa kĩrũmbũyagia ihoto cia akũrũ oho gĩkĩũria thirikari ĩthingatithie mawatho marĩa mahetũkĩtio gũthaitĩra akũrũ. And we are really hoping that soon we'll have an act of parliament for older persons, because when we have an act of parliament it will define everything that needs to be done by the state as well as private sector. Mathĩna marĩa kaingĩ magũmagĩra andũ akũrũ nĩ hamwe na wagi wa irio, wagi wa cikaro njega, wagi wa nguo na indo ingĩ cia mũthingi. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa akũrũ aya oho makagũmĩrwo nĩ mĩrimũ na angĩ makaga mbeca cia ũrigiti na cia ndawa. Akũrũ no magũmagĩrwo nĩ ihoru rĩa gũtiganĩrio na angĩ magakorwo na meciria maingĩ kumana na moritũ marĩa matũngagio magĩkinyĩra mbeca ciao cia ritaya. Gerifotera Inoro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.